Thimo 18 muhari wa 17 mundu uria urehaga cira wake mbere onekaga tari we wina ma. Hakuna mwanaume anaweza toka kwake kama hawajakosana na bibi yake. True or false? True. Tumekosana na ndio nasema juu ulikuwa unasema tuko na miezi kadhaa tukiwa in a good terms. Kwa nini huko unakuja juu tuko in a good terms ukiuga todo turega nimerudi kwa bibi yangu. Nenda gukuria tiriri. Dithemba yothe ndirokaga. Kufanya nini? Ndirokaga muciĩ Dithemba. Ulikuwa unakuja kufanya nini? Siku kuwaona na kuona watoto wangu. Alafu ukiwaona? Nataka kukuuliza kwa njia ya heshima na ya unyenyekevu. Niulize vizuri basi. Mara ya mwisho kulala kwangu ilikuwa lini? Hiyo naweza kosa kukumbuka. Okay. Yeah. Kama so ulikuwa unafikiriaje mimi sasa kuniacha karibu mwaka mzima niko pale kwako nafuga ng'ombe nafuga kuku hizo zenye umesema na kuangalilia watoto na mimi ni bibi yako niko na mahitaji zangu niko na feelings kama mwanamke ulikuwa unafikiriaje hiyo mambo? Hiyo siku anafikiria huo wakati. Okay. Kuhikania ni ndahikanirie. Akorwo mahitia makwa ni kuhikania ri. Ni ndiretikira ni ndakihitirie. No mehe mahitia matangirungika thaa ici. Na koguo mutumia uyu auga atiriri na ni mutumia sharp muno. Na the Bible says he who finds a wife finds favor from the Lord. This is a very intelligent woman ambaye ana confront vizuri kwa heshima zaidi. Sasa Triza chukua microphone moja kwa moja. Baba Muraya. Ambia ndugu yangu. Ndio man, I'm shocked that you shapelekea Karo mahali na hiyo kitu mimi sijaisikia guy. Oh my god. Go trustete muno na ni uyu guo. Ndana go protect na ni uyu guo. Ndana kuhithirira maundu maingĩ na ni uyu guo na mangi ona moru. No riu ri trust kwehera he mutumia ri ni urona ta ingi go trust ringi kana ati njitikagiria ati umuthi ndiramenya wi gwa Karo thiku ici ciothe inya nie ndikunjite hau uguo nie Triza ndikunjite hau uguo njetereire Karango wa Muraya agoka nyingi ati after thiku inya gwakwa mimi yo hapana ni na ni uyu witiki uria ndaretwo naguo ni ucio ndingihota todo de Ngai nio ndia kuhikiire siku kuja kuolewa kwa yani huku nitoa kwa ndoa ingine ama ndiare gicokio gwitwo ate ndio unioe wahikire ndimwire tu munini ni uyu kuria wandutire kanitha-ini no ni haria hakinyete Karango ni trust yege nawe ndingihota hiyo mambo nimeona una hepa hivi unaninyang'anya simu nakaa nayo and you know that simu yenye nilikuwa natumia nilikuwa nimebaiwa na mama mwingine hapa sitamtaja na unajua hiyo ni ukweli. Sasa ile kitu mimi iliniudhi kuzibwenye amekuja juzi unampea mamlaka unaenda kwa kampuni fulani hivi unapewa gift ya simu iPhone. Unapelekea huyo msichana huyo bibi yako acha nimuite bibi yako juu ni bibi yako unapelekea huyo bibi yako and you know that mimi ya unajua tu ya kwamba mimi simu sikuwa nayo na sikuwa na simu mzuri. Mama Muraya umsikize Karango msikize wacha aongee kidogo wacha aendelee kidogo aongee just listen to her please. Umeninyima mamlaka yani unanieka tu nimeona unaonyesha watu mpaka mang'ombe and you know that baba Muraya hizo ng'ombe mbili ni zangu kununua na pesa zangu ukafanya watu waseme ni kuna nana nete lakini unajua mimi pesa yangu situmiangi hivi huwa naweka pesa yangu huwa na save ukapata nimenunua ng'ombe mbili za kike ni ukweli? Muraya ni ukweli?
Amuraya tadikiriria. Hebu nikuulize. Jibu swali bwana Kiragwa Muraya. Jibu swali. Nataka nimuulize. Hapana, najibu. Uwezi jibu kwa jibu. Jibu swali. Ndugu yangu sikia hapa. Naam. Hata kwa hiyo live nimesema nilipata Mama Muraya ameongeza ng'ombe 2. Umesikia hiyo? Okay. Kwa Muraya si kulikuwa na ng'ombe zingine? Ongea ukweli. Kulikuwa na ng'ombe? Zikakufa, si ndio? Zingine tukauza hasara juu ya kuanguka, si ndio? Na nikapata umeongeza ng'ombe 2. Si ni ukweli? Ukapata ulipata ukiwa umetoka wapi? Si ulikuwa umeshahama, si hiyo ni ukweli? Ati? Ndio nasema ndio upate nimenunua ng'ombe 2. Ni ile ulikuwa umehama kitambo ukapata, sasa wewe ni shaguru, si ndio? Okay, yeah. So alikuwa amehama kutoka kwa nyumba, amekimbia kwa nyumba, akapata huo ushaendelea. Alikuwa ameshahama kitambo na anajua simwekelei, inaongea ukweli, si ndio Baba Muraya? Nilihama lakini nilikuwa nasimamia kila kitu, si ni ukweli? Ukakimbia nyumba yako, endelea. Huyu mama ni kama anaongea ukweli. Endelea na mama nini? Anaongea ukweli, na ndio maana nakwambia. Amesema nilikuwa nimehama. Naam. Kwangu, na nilihama kwangu nikaenda kwangu. Gwenda kuga atiriri, thiini wa kihiko giki kia Karangu ri, kwi ngoma yehandire na tikaro. Kwi ngoma ituraga ihandite, na ituraga iriragiria kukanina Karangu, na ituraga iriragiria kukanina mucii wa Karangu. Na witikia kwi ngoma ri, muthuri ucio ni aroka gutuonia haha uri endete mutumia ucio wake. Na nie ni nguona ni amwendete, tondu mundu utendete mundu ndangitinda akimubuata na ciuria iria muthuri ucio oragio ri, ona aremwo ni gucokia, na no aremwo ni gucokia tondu ni mutukanire. No gugakorwo ati ringi ndarahota gucokia uria andu aria mangienda acokie, no ni gutukanirwo meciria make ti mega. Batureke ngwire kindu kimwe, wewe haha muthikiririe tukirora thina wa Karangu na Tirisa na Karo, twambe tuikie maitho tuone ngoma ingikorwo ikihanda mucii uyu ikiunyarira. Tagukorwo kwina kaniro kia ngoma kiariho ati mucii family ya Karangu gutire mundu ukahota kwiyakira mucii na gutire mundu ukahota kurugamia muturire wake. Na guoro hacio riu wambiriria kwaria tondu Karangu niwe woneka tagia na meri thiini wa family yao. Roho cio wambiriria gukinyira andu ayo kimanyariraga, tondu nie ndingiona atiriri ai ojogo tu no ne tume mundu atithia akiguruka guku. Mundu uyu ni arageria na njira ciake iria ciothe arageria nacio, kaundu kanini maundu macio mothe muthuri areka angiremwo ni kaundu kanini. Giki kia mutigithukania athi kuga ati ekwenda guikara, ekwenda thayo na athi kuona na guku ri, ndona eno haha hena ngoma ya kunyarira nginya indo iria we Karangu onete. Haya ngoma na huthagira mundu na nyota mire ngoma yo na niguo roho cio rokira kumwanika riera-ini. Riu githikiriria ndanikitwo ni nake no nginya yukite kuingira thiini wa mutumia wa Karangu wa Tirisa wa Karangu. Ngoma ĩyo ĩgũka mutumia ũcio ambionio Karangu ti mũndũ, no nio nginya arũme angĩ nĩ athaka, onio maũndũ maica, aheo mbeca. Rĩrĩ rĩngĩ rĩrĩa agatua kũbacanio akabacanio ta ngima hiũ, na ndagĩka ya mũico nĩ ũkona magĩsupport Karo, andũ othe makamũtiganĩria masupport Karo. Mutumia ũyũ agakũhĩga. Nĩ ũronire mũtungatĩri mũnene, bishop mũnene wĩna kanitha mũnene agatigana na uhoro wa kigongona, akaingirira njohi, agathi agatuika addicted wa njohi. Thaici mundu ucio Elihabu andu aria ahunjagiria handu ni acio mangirarutwo kuria mahutini acio arahunjiria matwarwo Rihabu, we aratwarwo Rihabu hamwe nao. Ndirona kwina nginya ngoma ya kunyarira andu na ya kunyarira nyota iria thiini wa mundu. Muratinda mugiukanirira bure. Na nie kindu kiria nie ndiraugire
yes nä kwahanäkire maå macio mothe no tå taikarä muno rä nä tå kå menya maya maå ndå tondå wa mbere kä ndå gä tagwo ma ndå ngä hota kå mä humbä ra ikaraga na mutumia ucio nä akwendwo mutumia ucio nä akwenda thuthurio ena roho wa divorce Wakorwo no igwa athire na ihu kou rĩ na nona Karangu aratũrĩte akunĩkĩte atĩ mwana nĩ wake rĩ tigaretikĩrire kuga raibu atangĩakigire kwenda gwake ngona Ngomeno murani njoe ngoma thĩinĩ wa Karangu kĩndũ Karangu akwenda nĩ ahoerwo roho wa kwaga confusion na akemenya na amenye nĩkĩ arenda mũtũrĩre-inĩ Ona ngoma nĩ twenda na Karangu nĩndĩ kũnjario na niĩ rĩu no kĩũria niĩ ndĩroria na niĩ ũnjokerie mũno ndekũnjarie haya kĩarie ngomeno mũraria ũhoro wayo rĩ kĩndũ gĩothe niĩ njũĩ ũndũ wothe ũngĩkĩka nĩ mũndũ grantaga kĩndũ permission ya gũkorwo gĩkĩingĩra hau rĩu ngomeno rĩ no mĩhete permission ya kũingĩrĩra mũciĩ ũyũ tondũ rĩngĩ na nyuĩ mũigagĩrĩra ngoma Ndikoigĩrĩra ngoma ũrĩonire mũirĩtu ũcio rĩ mũtumia ũrĩa ũroragire ciana rĩ ndarĩ mũndũ angĩrateng'erire kũrĩ we amwĩra niĩ nĩ ndĩraigua nginyĩte mũico ĩ nĩ atĩ ũngĩndeithia no na rĩu hau nĩho Tiriza arerekeire hau nĩho Tiriza arerekeire na rĩu ona mũngĩracokia ngatho mũgĩkĩra arambire kwehera ũngĩraheana chance mũndũ oria kĩũria rĩ agacokerio mũthuri ũyũ nĩ oria kĩũria kĩega mũno ngomeno ingĩrĩire kũ tarĩu we na niĩ ndamũcokeria ndamwĩra nĩ Karangu thikĩrĩria njokie kĩũria kĩu Mĩrĩ ũngĩtũma kana gaku nduka-inĩ rĩ karege gũthiĩ rĩ wĩkaga atĩa Gũkahũra haya angĩkorwo tũrenda twethe kĩhonia kĩa mũciĩ ngomeno ĩtuĩkĩte atĩ Karangu nĩ ndungata na nĩ mũhoi na mũtumia wake nĩ ndungata rĩ ngomeno harĩa yaingĩrire no niĩ ndiragweta atĩ Karokimu nĩ ngoma nĩ kuga ndĩrauga ngomeno harĩa yaingĩrire atĩ nĩgetha kĩko gĩkĩ kinyĩte harĩa gĩkinyĩte rĩ nĩ kuonania he ũmwe wao ũremeire Ngai na nĩkĩo ũrona Ngai aramatiganĩria nginya akamanĩka gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩ defend mũremi angĩkorwo thĩinĩ wa Karangu rĩngĩ nĩ kũrĩ na kĩheo gĩothe njĩri rĩ na abatie gũkorwo nginya akĩamũrana rĩ abatie gũkorwo rĩngĩ nĩ wa kũheana mĩthĩngi na ndareka ũrĩa kwagĩrĩire rĩ kana Tiriza nĩyo abatie gũkorwo agĩtuma kanjũ akorwo akĩtungatana nĩ ararega rĩ Ngai ndangĩ defend mũremi Ngai ona ngũkũ nĩ kũingĩra nginya ngoma nginya kabĩa reke ngwĩre na nyongerere kiugo kĩu atĩrĩrĩ no iguo na ti hĩndĩ mambĩrĩri kũhĩtania koguo na Karo agĩũka no mekũhĩtanagia andũ aya marutithi magĩrĩirwo mambe mamenye mũthingi wao nĩkĩ kĩna thĩna gatagatĩ-inĩ kao erĩ kĩhumo kĩa mũciĩ ũyũ wothe thĩna ũyũ wothe nĩ eci thĩna ũrĩa njũĩ ona ti eci thĩna wa andũ matarĩ marĩa maico menyerete mũthuri ũmwe na mũtumia ũmwe ũmenye andũ acio matirĩ marĩara handũ ũmenye rĩu nĩ hĩndĩ na ũmenye mbia ciokaga na ũrugarĩ rĩu ũmenye ona kana ũmenye bado Tiriza arĩ ona kaũjinga keho ũmenye ndarĩ arĩa maica ndarĩ ahakwo makeup ta ici arahakwo rĩu ũmenye nĩ hĩndĩ amenyete kwĩtũmĩka wa mũthuri wake athiaga akona ngũkũ irathiũrũrũka kĩugo bado mũmenye andũ marĩ ona kaũjinga fulani no ũmenye rĩu Karangu rĩrĩa acamire tũmaica twanja na akĩmenya gatina kanja gecama kĩugo ũmenye no nginya onake mangĩka atĩ rĩu ũmenye nĩ gũteng'erania marateng'erania no icio ũmenye side chiki ĩno rĩ nĩ na mĩaka 38 mũirĩtu na mĩaka 34 kĩugo ũmenye mũirĩtu nĩ arĩte maica anyitũkie mũthuri ũcio ndangĩmũrekere Mũndũ ũyũ wa White Mũtwe araugire Tiriza kana mũtumia wake nĩ arorũrio nyũmba-inĩ cia bed sitter na he ũndũ ngwenda kwĩra mũthuri wa White Mũtwe kaba mũndũ wĩ bed sitter ũratheka gũkĩra mũndũ wĩ mansion nyũmba ta ĩyo ũraria ũhoro yayo nene na ikaraga tarĩ mocarĩ na maithori na kĩeha kũrĩa andũ maikara bed sitter na maikara wega mũno na acio ũraiga maikara bed sitter nĩo magũtongetio nĩo magwakĩire nyũmba ĩyo ũroiga tiga nĩ acio matigĩte mĩciĩ yao magathiĩ Gulf na angĩ maikagĩria mbia me bed sitter you could be nothing ũngĩrĩ kĩndũ hatarĩ na ngwĩre atĩrĩrĩ teterera nginya hĩndĩ ĩrĩa ũkũringĩrwo ũtangongewa nĩronire ũrĩa Tiriza mũthaka by the way na ndironire akoragio nĩ nguo imũkũragia nĩronire kĩrĩte nguo ũrĩa mũrũgamu I'm telling you that lady is beautiful, she is extra beautiful
ndeke guguthirwo ugongewe ujue vile wanaume wanasikianga hindi okamuona postete mundurume kana manyithanite na mundurume tondu Triza ni muthaka hindi niguo kakaya tigo guo rauga acoke mucii na niwe worire mucii. Go back to your family. We niwe worire gwi ciana ciaku cicokerere. Na ndakurire atiriri mutumia to kabagara ati ni ngima endaga na kinyumba no mutumia ni mabataro maingi muno ni arabatara kwenderwo ciana ni arabatara kwendwo ni arabatara konjugo kuhutio wega we tutigithie no tie kunyarara andu athini acio nio magutongetie acio bed sitter nio magutumagira mbeca aria matigite maciana cio na mathina magathie gaf nio maguikagiria bia tiga kunyarara atumia na andu aria mena mathina bwana. Koroni utongo hikanagia we ndungire mutumia because you are so poor. Na ikoni uthaka uhikanagia we na ndungagire mutumia tondu wari mucongi muno uthakaritio ni mbeca ta tutigithie.